Guku ni mwena wa Ruiru kuria tucemanitie na nyabara John Njogu umuthi anyitite ogeni athaki a mubira wa maguru a ligi nene ya Kenya Premier League. Ni twambiriirie kindu twitaga RSA Challenge. RSA ni Ruiru Sports Academy Challenge. Haha ni haria tukoragwo tukirehe athaki aria nguthi a mubira Kenya Premier League, National Super League, ona aria meguku thi mashinani kana grassroots. Muoroto munene wa uthunduri wa mathako maya ni gutigirira athaki mari na undu wa gwika kihinda-ini giki gia COVID-19 kuona ingi mari mucii metereire mathako makorwo makihingurwo. Thaici ni ukiuyu ni undu wa social distancing, uhoro wa crowding, togo turabatara muthaki umwe tukanere magoka mageka challenge, moka meka challenge tugagikorwo ningi no turakiendelea na gukena uhoro wa mubira tutigakiboeke muno mugicimo tondu ni uyu thaici thiini wa bururi wa Kenya ligi ciothe ni nogamu togo athaki ya ningi gugikara nyomba muno magakorwo na time yao haha magioka Ruiru Sports Academy makahota gukorwo magika challenge. Na season ya mbere ni yathire wega na twathire 13 weeks tondu twambiriirie mweri wa 3 orire ya corona ya gathiro ne akorwo ikiingira na mathako makirogamio ni twakorwo tukihold athaki kadhaa na Francis Kahata ni wahotire gucinda ririkana ni magicidanaga togo gioka gukena ni megugicidana tukumahe points ukamwira umuthe wanyita points ciganona. Francis Kahata ni wahotire gucinda season ya mbere na point makiria 10 toguo na twamohaga maitho gicimo kamoha maitho makageria gufunga ka goal post karia kanini no na kuri uguo John augite kugikinya mathako ni megucokereria anyitite mimari na wira munene wa kuruta akiuga Kenya tutibatie kwiringithania na mabururi mangi ma nanja. Gicimu bururi witu wa Kenya bado no munini ukiringithania na mabururi maria makoretwo makihingura ligi no ngirora mikakati iria rekirwo riria thiini ligi ya hingurwo Kenya turi o haraihu muno gukorwo tukihota kumenyerera maundu macio mothe thirikari cirako cigikira handu-ini ha Kameme iharo-ini njitagwo kuria wa Gicimu.